agĩkua githĩ ndikwĩrire legally na kĩwatho rĩ ndũngĩ-transfer mũgũnda wa mũndũ ũtarĩ ho githĩ tiguo he process thiana okorwo nĩ buroti ũgũrĩte ndũgakorwo na wasiwasi mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio maiga nĩgĩ barabara-inĩ nake atĩ nĩ kũrutanĩria nderutanĩirie kĩhũro na thĩ nakĩo nĩ tha Ngai gĩiguire akĩndora na ritho rĩa tha tũtirĩ na ũru njĩtagwo Karango wa Mũraya njĩtagwo Mũigai wa Njoroge na nĩ ndamũgeithia mũno. Asanteni sana na nĩ tuoka na twĩ thĩinĩ wa Thika town ya tũkĩrĩ wabici nene ya wabici ya Lesendi mĩgũnda wabici ya Lesendi tondũ na nĩ twĩna CEO tũkwenda haha ambe amũgeithie. Madam Esther nĩ ndamũgeithia inyuothe eroreri aitũ na Karango na Mũigai njĩtagwo Esther na twĩ haha kwaranĩria na andũ aitũ karibuni sana. asante sana Niĩ njugaga ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea na ndĩthiaga kahora no nĩ nginyaga andũ nĩ makoretwo makĩaria maũndũ maingĩ mũno kuma last week rĩa maũndũ maya ma Lesendi maingĩrĩirwo nĩ ũrĩa mũru tondũ andũ othe matikoragwo marĩ ega na matikoragwo matanyĩte gũkenerera kĩrathimo kĩa andũ arĩa angĩ. Ndĩkiuga nĩ tũkaria ũhoro ũyũ twamba twaũrĩmĩra tondũ nĩ tũtĩte macambĩki maitũ nĩ tũtĩte andũ arĩa matũthikagĩrĩria nĩ inyuĩ mũtũmaga tũheo gĩtĩo harĩa hothe tũrathiĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga mũtũrĩre witũ ũhũthe tondũ nĩ mũkoragwo mũnyitĩte kĩrathimo gitũ rĩrĩa mwatũrathima na mwakenio nĩ ithuĩ nayo mĩhuko itũ nĩ ĩgĩaga kĩndũ nĩkĩo ndaugire nĩ ngũtuĩria ũhoro ũyũ Karango angĩkwĩra nĩ ngawaria na tũkĩandĩka social media-inĩ nĩ tũkawaria hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya nĩkĩo tũkĩte tondũ kwĩna ihenya rĩrakorwo rĩgĩteng'erwo mũno social media-inĩ especially nĩ mbeũ ĩno njĩthĩ ihenya rĩa atĩ nĩ ta bado ciao igũthira maga kwaria nĩ ta megũkua maga posti ihenya rĩu rĩgatũma mũndũ arie maũndũ atoĩ ihenya rĩu inene rĩa gũtũma mũndũ oneke social media-inĩ rĩgatũma ahũhũte kabakuga nĩ kũhũhũta tondũ ũndũ ũtarĩ nama naguo mũndũ akoragwo akĩhũhũta no nĩ njũria andũ othe matũthikagĩrĩria tondũ njĩtĩkĩtie tũinagĩra andũ agima tũinagĩra andũ matwendete ti andũ matũthũire makambaga kwenjera ũndũ matanawaria nĩgetha hĩndĩ wacoka gũkorwo atĩ gũbatara gũbuta message ĩrĩa kana post ĩrĩa gwĩkĩrĩte tondũ wa ũrĩa ũconokete nĩ mũthenya mwega na hwaĩ-inĩ mwega wa gũkũhe ũhoro wa ma na tuoka hwaĩ-inĩ tondũ nĩ twarĩkia kwenjera kĩhoto na nĩ twarĩkia kuona ma korwo tũkũmenya ta rũcinĩ nĩ tũngĩkwĩrĩra tũngĩramenyete ira nĩ tũngĩrakwĩrĩra ũmũthĩ nĩguo twamenya ũhoro wa ma harĩa ũrĩ na nĩkĩo tũka mĩtambo-inĩ nĩgetha tũkũrĩ ũhoro wa ma ndagĩka nini tondũ mũgwĩ wa nduma-inĩ ũcokagĩrio o nduma-inĩ ũhoro ũcio ũrawarĩrio haha social media-inĩ noho na ithuĩ tũkũwarĩria karibuni sana Karango no ũthiĩ na mbere. asante sana njĩtagwo Karango wa Mũraya na ũmũthĩ niĩ na Mũigai na Madam Esther twamba kwamba gũka gwĩtĩkĩra na tũraria twĩ wabici ya Thika ya Lesendi twambe twĩtĩkĩre atĩ in one way or the other ithuĩ twanoka haha o nenda-inĩ ici kũmwĩra ũhoro wa Lesendi ũcio nĩ ũhoro wa mapiu na ũmũthĩ tuoka kũmwĩra ma ĩrĩa ĩgiĩ Lesendi ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũrĩa ũragucanagĩrio tondũ mĩario mĩingĩ nĩ yarĩtio anga Lesendi yendagia rĩera andũ nĩ marĩtie maũndũ maingĩ makanuma Mũigai we mũteteri wa mũthĩni wetwa ici wanyitanire na Karango mũtunye andũ mũtunye gĩkũyũ kĩanyu niĩ na niĩ ndamwĩraga gũtirĩ kĩndũ gĩthaka gũkĩra gĩthaka noguo ndĩrauga ũmũthĩ ona korwo Lesendi no ĩthire mĩgũnda ndĩgatiga kwendio na niĩ nĩ ngũtũra nawe ũtũre nĩgetha ũkanyenderia kana na niĩ ngwenderie kĩndũ kĩngĩ na bata mũno gũkũ thĩ ĩno nĩ akorwo nĩ ũrenda kũnina mũndũ ũmũnine wĩna gĩtũmi akorwo nĩ ũrenda gũcambia mũndũ mũcambie wĩna gĩtũmi akorwo nĩ ũrenda gũtunya mũndũ ũmenya nawe no ũgatunywo njugaga ngauga atĩ mũhandi wa biribiri ndarĩ hĩndĩ akagetha kĩgwa ona cingĩrigania mũthenya ũmũthĩ tũkĩte gũgũthereria ũhoro wa mũgũnda ũrĩa ũrarĩ na mathĩna tondũ ti mĩgũnda yothe ya Lesendi nĩ tũretĩkĩra harĩ na thĩna ũcio ndũrarĩ mũnene ũguo wa gũtũma andũ mathiĩ mĩtambo-inĩ makanegene ũrarĩ thĩna wa gũikara thĩ andũ maranĩrie na ũmũthĩ nĩ twamanĩnji gũikara thĩ na twaranĩria na tuona kĩhonia gĩa thĩna wa mũgũnda ũcio na customer ciothe tũmetire tondũ nĩ tũkwendaga kũmaithikĩrĩria tondũ ithuĩ na Mũigai ona tweheretie Madam Esther hanini ithuĩ twetirwo na tũkĩheo wĩra wa gũthiĩ mũgũnda-inĩ twĩte customer moke magũre na ũguo noguo twekire nĩ kwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe nĩ atĩ ithuĩ ona mũgũnda ũcio ũrarĩ na thĩna ithuĩ ona tũtiawendetie ona ndiũĩ harĩa ũrĩ ona niĩ no gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩrekire hĩndĩ ĩrĩa tũronire marĩtwa maitũ nĩ magwetwo ta kwamba gwĩta management ya Lesendi na ithuĩ ene tũikare thĩ matwĩre atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ wĩna thĩna rĩ thĩna umĩte kũ na nĩgetha tũthikĩrĩrie ũhoro wa wĩgiĩ mũgũnda ũcio
muthenya wa umuthi ni tugiire na micemanio kuma thaa 2 cia rucini Karago twambĩrĩrie macambĩki maitũ harĩa horo wambĩrĩirie right mũthenya ũrĩa ndikũrikanaga nĩ andũ mapostire horo wa Saidi na makiuga nĩ kũraiywo kwari Sunday Saturday tondũ Sunday mũthenya nĩguo ndatirie ngĩona andũ makĩrita na Monday nĩ ndandĩkire Facebook-inĩ yakwa ngiuga ndirĩ ndarũgama handũ mũthenya ona mwetereire andũ aitũ kana ngĩbangĩra andũ aitũ ũrĩa mekũiywo na koguo nĩ njũĩ akorwo nĩ Sendi he ũndũ mekĩte nĩ ngũtuĩria na nĩ ngũmenya no gũtirĩ kĩndũ gĩa customer wakwa ngatiga kana ndekererie kĩũre ndĩ na ũhoti wa gũkĩhũndũra na rĩrĩa ndeciria ũhoro ũcio mũthenya wa Wednesday Jeff ũrĩa director kana nĩwe mũnene wa kambuni ya Sendi nĩ ndamũhũrire thimũ twĩ na Karago na tũkĩmwĩtia mũcemanio wa haraka na nĩ mũthuri ũcio nĩ etĩkĩrie gũtũthikĩrĩria na kiuma kũrĩa arĩ agĩũka na mĩtũkĩ mĩnene oka tũthire mũkawa wĩtagwo Witsa na twarĩ hau na Karago twarĩ hau na Kĩengei na twarĩ hau na Madam ũyũ na twarĩ hau na Jeff we mwene ũrĩa nĩwe director mũnene wa kambuni ya Sendi na tũigaria mũcemanio wa kĩndũ mathaa mana tũkĩũrania atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ umĩte nakũ na ngĩũria Jeff wĩna ma nĩ kũrĩ mũgũnda ta ũcio andũ matahetwo taito Jeff akĩnjĩra mũgũnda wĩho nĩkĩ tigĩrĩtie maheo maũndũ marĩa matũmaga taito yume megiĩ mũgũri na mwenderio tondũ nĩ kũgũra agũraga nake nĩgetha endie rĩu we wagũragĩra he maũndũ atahingĩtie paperwork he maratathi mabataranagia na nginya ũmũthĩ maratathi macio matirĩ mararekererio yũria Jeff atĩrĩrĩ macambĩki makwa rĩ tũkũmera atĩa akĩnjĩra tũkũmahe ũhoro wa ma ũrĩkũ wa atĩ nĩ makageta ito ciao ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũbange mũcemanio na andũ acio a mũgũnda ũcio wĩtagwo mũgũnda ũrĩkũ Olympia 1 yeah tondũ mĩgũnda mĩingĩ mũno gũkũ Sendi nĩ ndendirie Matu Kĩrĩmambogo Marindi nĩ tũthiĩte Naikuru nĩ tũthiĩte Kabati na gũtirĩ handũ hangĩ hena thĩna tiga mũgũnda ũcio ũmwe ngĩũria Jeff ũhoro waguo akĩnjĩra onake nĩ ũmũgiĩte ihinda iraya tondũ nĩ akorwo na mũbango wa gũtunya andũ mbeca ciao na ndiaria maũndũ maya mothe me mama tondũ nyone mwe niĩ njaragia ma na ndĩmĩrũmagĩrĩra nginya kũrĩa kanjitĩrĩra na no thiĩ hathara nene nĩ ũndũ wa ma niĩ ndĩtiganaga na ũhoro wa ma tondũ njĩtĩkĩtie ma nĩyo ĩkũraga mũndũ na ona ndamĩikarĩra ndĩmĩkomere no ĩkaumũka na nĩĩkanina tondũ maheni nĩ ũrogi mũndũ angĩmekĩra njereke no makamũrĩa nĩ twabangire mũcemanio na andũ arĩa magũrĩte buroti icio nĩ buroti 46 na tũkiuga tũkwenda kũgĩa mũcemanio nao mũthenya wa ũmũthĩ wa Monday na twathire nao mũcemanio ũmũthĩ mũkawa-inĩ wĩ gũkũ Thĩka mũkawa ũcio wĩtagwo atĩa harĩa tuma Coconut Grill haha nĩho tuma na andũ acio othe magũrĩte buroti handũ hau na nĩ twaria nao nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ na mauga nĩ mekwenda kuona Jeff nĩgetha amacuge ũhoro wa mũgũnda wao nĩ twacemania nao twarĩkanĩra merwo harĩa thĩna ũrĩ kĩrĩa kĩgĩthiĩte ito ciume na othe arĩa mekaga maandamano twatinda nao arĩa magomete twatinda nao arĩa maranegenaga twatinda nao twambĩrĩirie na inegene hũhi tondũ ũramenya handũ he tĩri hena mbia twaria mũno no rĩa mũthia Jeff nĩ arũgamire na mera atĩrĩrĩ na niĩ ndoire mbia cianyu nĩgetha ndĩmwenderie mũgũnda no mũgũnda ũcio ndwarĩ wakwa nĩ kwenderio ndendagĩrio o ũrĩa njĩkaga mĩgũnda ĩno nĩ yothe haha nĩho hahĩtanĩire taitũ kĩaga kuma na twarĩkanĩra thikũ iria andũ acio mahe Jeff mamũhe thikũ iria ciagĩrĩire nĩgetha makorwo manengerwo taito ciao ndoka gũkũacua atĩrĩrĩ we ũkinyagia ũhoro wa maheni na wa mũhuhu wĩmenyerere mũno ndũkanarũe mbara ũtoĩ gĩtũmi nĩgetha hihi ndũkanahoyo ndeto ikũrige ũkenjagĩra kĩhoto na ũkenjagĩra ma andũ acio ene buroti icio mataranetwo taito thutha wa thikũ 45 to nĩguo twaiguithanĩria na twahoya na twanyitana moko nĩ twarĩkanĩra thutha wa thikũ 45 Jeff nĩ akanengera andũ acio taito ciao na ũguo nĩguo gũgũthiĩ na kĩu nĩkĩo kĩhoto so ũyũ aragia maũndũ ma Sendi kwenda gũkwĩra ũũ Sendi ĩho ndĩtunyĩte mũndũ na kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na ũrĩa ndona ndĩgatunya mũndũ ona ũmwe ririkana nguonagia mũgũnda ndawona ngakwanĩrĩra ngakwĩra ũkĩogũre niĩ ndakwĩrĩra kĩndũ gĩtarĩ ho mararĩ mahĩtia ma wabici na customer kũhĩngĩcana hanini tondũ wa maratathi korwo andũ nĩ mendaga kũhinga Sendi andũ othe manahutia ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩgũnda ũrokaga wabici ciao wakorwo guothe nĩ kũhingirwo no ici ciothe nĩ hingũre ona ũmũthĩ Thĩka wabici ciothe nĩ hingũre Nairobi wabici ciothe nĩ hingũre gũtirĩ handũ wabici ya Sendi ĩtararuta wĩra korwo nĩ kũhinga twahinga korwo nĩ kũhinga Sendi marahingaga wĩra ũyũ more na mbeca nĩ mĩrango mangĩracokerie so niĩ gũkinya hau ndĩmwĩre ndamũhe ũhoro wa ma ũrĩa wa gũtũũra gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩũrĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩkora moko-inĩ ma Sendi ũndũ ũcio ũngĩkwenda kuongerera nĩ atĩ ithuĩ tũkire gũkũ tondũ nĩ tũkwendaga kũnyitanĩra na customer arĩa maratetaga
na umuthi nirio twamamenya umwe one on one na twagĩa na ihinda rĩega mũno na twaraniria na twamenya harĩa hothe mahĩtia mararĩ uma nĩ atĩrĩrĩ tũngĩaga gũka haha kũmwĩra nĩ twaria na customer acio bara ĩno no ĩkorwo ĩ nene mũno harĩ mũndũ ũgũtwĩta mũkora ta rĩu uma nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu ithuĩ niĩ na Mũigai na mũndũ ũgwĩtwo Kĩengei twendeirie Resendi last year but one no on hĩndĩ ĩrĩa tũronire kwĩna bara turamenya ũndũ ũrĩa mwega ti kuga tũtirĩ twenderia kana gũkana nĩ gũka tũmenye nĩkĩĩ kĩratũma customer citũ ci complain na ũmũthĩ nĩ twamathikĩrĩria arĩa othe mauma ho andũ 46 a project ĩyo ĩretwo Olympia 1 othe ũmũthĩ twauma hau twĩ kĩongo kĩmwe atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũte mbeca ciao na nĩkĩo tuoka live ĩno nĩ evidence ya rũciũ angĩkorwo hena mũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ate mbeca ciake kũgerera ithuĩ tũkire haha nĩgetha twananĩrie nao na tũiguithanie atĩrĩrĩ no twage kũ-influence na Resendi rũciũ no andũ arĩa othe magũrĩte rĩ no nginya tũtigĩrĩre nĩ magĩa na kĩ nĩ mahingĩrio kĩhoto kĩao na nĩ magĩa na kĩrĩa marĩhĩire ũtanatuĩte mĩkora rĩ no wega wambe ũmenye ũũ ithuĩ ene Resendi gũkũ tũrĩ wabici gũkĩte makĩria ma influencer 20 sereba ingĩ mũno na ithuĩ tũgetĩkĩra gũkua mũrigo no ndĩreyũragia tũrĩ Karangũ right tondũ gũkũ ona korwo na andũ aingĩ marendia mĩgũnda ya Resendi mabroga maya othe aya maratũruma rĩ monire no Karangũ wanendia mũno nĩ Mũigai hihi na Kĩengei gũtirĩ mũndũ ũngĩ kũrĩ wakorwo akĩendia mĩgũnda ya Resendi nĩ mekire wega nĩ kuona ũguo Karangũ gũkũ kwĩna roho wa kũmena andũ na kũmanyarara na kũmamenithania no rĩu roho ũcio wothe rĩ ndũkoraga mũndũ ũtarĩ na bata ndũkoraga mũndũ ũtarĩ na kĩoneki ũkoraga mũndũ ũrenda gũthiĩ haraya ũcio no agucagio magũrũ nĩ thũ gwĩra Gĩkũyũ gitũ Gĩkũyũ kĩragwo nĩ gĩa kĩũnũhu no Gĩkũyũ ti gĩa kĩũnũhu Gĩkũyũ nĩ wendani na thayũ na ũrũmwe wendani thayũ na ũrũmwe cokiai ũrũmwe ũcio mũtige kũninana wona mũrũ wa nyũkwa Gĩthua tiga kũmũtega agwe wona inamĩrĩire tiga kũmũthirĩkania agwe andũ aitũ ci Gĩkũyũ itirĩ ũkabi tigai kũninana tigai kũiganĩrĩra igenyo hao mũthĩ kambuni ya Resendi ĩrĩ nĩho ngakorwo rũciũ rĩu tondũ wa kũmenya ũguo nĩkĩo njũkĩte haha tondũ ndanarĩa kĩndũ gĩa kambuni ĩno ndanandĩkwo ũguo macambĩki mananjĩra Mũigai tiga nĩwe tũtingĩagũrire mũgũnda no nona nginya ti ndawendire niĩ ndendete ũngĩ no ndingĩeherera kaũndũ kau tondũ handũ haha nĩ ngari ya Nangu ĩkanginyia na nĩ ngari ĩhaicĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno mũgongo ĩna andũ aingĩ mũno ĩkuĩte twamĩtega tũmĩcomore magũrũ igũĩ twanjie gũthekarĩ ũhoro ũcio atĩa na nĩ mbia cia andũ ciathũkũmĩtwo tigai gũkorwo na kĩũnũhu ndamũthaitha andũ a FB rekei twendane andĩka message rĩmwe ya thayũ tu ti ũkorwo wĩ mũndũ andĩka message cia ngũĩ theri mandĩko mũgagĩrĩ ibuku rĩa Amosi atĩ nĩgũkagĩa na ng'aragu ya ũhoro wa ma na kũgĩa na nyota ya ciugo horeri ũmũthĩ nĩguo thĩ ĩno ĩhana gũtirĩ mũndũ ũrĩigũra mũndũ ũrĩa ũngĩtha ũkĩnyita thimũ ũguo wagweta rĩtwa Mũigai akorwo rĩa click meciria-inĩ maku ũcenjia maũndũ make mothe marĩa moru nĩgetha mandĩke no ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wandĩka Mũigai nĩ handũ kũheana mũgate ndũrĩ wandĩka kaũndũ kau atĩ Mũigai twacemanĩtie nake akĩngũrĩra cai mũtonyetwo nĩ roho wa kũnina na kũhukia mũtirenda kuona mũndũ ũrambatĩra ũreka nĩ mũrũ wa nyũkwa Mũigai nĩ ũramũgũtha gĩtongo na gĩtarĩ kĩanyu Gĩkĩ itũra rĩanyu nĩ kĩega mũno mwana ndangĩrwara mũtumia ndangĩgũthio thibitarĩ gĩtonga kĩna ngari nja iguithaniai na mwendane aria icigo horeri gũkũ FB tigai gũtihania ihũthũi ũhoro wa ma gĩai na thithi wa mehia gĩai na tha tigai kũninana atĩ maica ma Karangũ wa mere korwo ũnyitĩte thimũ ũhana ta mũndũ mũroge ndũrĩ wĩra wakĩona ũmwe ũngĩona ndũngĩririkana nĩ arĩ ciana na nĩ arĩ mũtumia waingĩrĩra maica ma mũhunjia fulani nĩ ta hĩndĩ ahunjagia mũkagana kĩu wonaga rũmena rũrũ rumĩte kwa nyũmba itũ naguo tiguo maithe maitũ matũtigire ciana iria iranyita thimũ tondũ ndĩcitire ciana nini ciranyita thimũ andũ makandĩka maũndũ matoĩ na mena thithi akĩenda gũcaria kĩndũ gĩtagwo following andũ matheke iria maici ũrekĩra ngoro-inĩ cia andũ ũmenya ona wĩna mwĩrĩ ũngĩkĩrwo kĩrema ta kĩu ruo ruo ũraiguithia mũndũ ona nĩ ũkaiguithio mũthenya ũmwe na mũndũ nĩ amenaga mwana wene Ngai agatũma nake aciare wake amenwo tondũ wathi ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ ingĩmũthaitha woya thimũ ihũrwo nĩ thayũ waigua nĩ kũragĩrĩria gathĩna Resendi tiga mũhahe wa kugĩrĩria ũkĩrumanaga amba ũcarie thayũ kũrathiire atĩa kaba gũtangĩrathiire ũguo no ti kwanĩrĩ na ta mũndũ ũcio akĩambĩrĩria wĩra ũcio abangĩte kũiya gũtirĩ handũ na hamwe niĩ tũrĩ tũikara thĩ na mũndũ tũgĩbanga gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake tiga mbia ona nguo ya mwĩrĩ ona mathaa ma mũndũ tũngĩrĩkania mathaa nĩ make ona mo ndimũtunyaga
no andu tumetukite andu maiganagirira igenyo mararuma na muigai manyitanira karango makithira na kiengai nigetha matunyage andu ndira matunya njiki atia na mbeca icio ingitunya mundu ndie kindu giake na mundu ucio ukorwo ruhana atia ni kwenda kugia na kindu gitagwo o mundu thiini wanyu waingira Facebook tuika mundu aria ta mundu ekata mundu no ndo tangenda gwikona andu kanake mundu ne nduritwo muno ni miario yaretio Facebook-ini uhoro wakwa kurugama na thirikari ya UDA wari murugamo wakwa na tokinya ingie kiwe wewe wendaga muigai agwetwo sendi tia kurehe maundu ma UDA hau acio ni atetinde ni mahotire no thamaki ugithi kuria wathire na wendi wakwa ni wahingire naguo waku hihi ndwakihingire wangururiria maundu ma siasa warehe make wira-ini uria ndutaga wona mwana wakwa ni ahituka ndungi celebrate mwana ucio mukungwire wandika hau kianda ni athia agathomithio anga ni Ruto nyenyerere ni akuagwo ni hurubaro roho ucio wamumire nako roho ucio wamumire nako akoharagania maundu mothe mega ati mutingicokaniriria inyu no kuhurunja Ngai aramuiguira tha na mwikanie muno tondu kiria mundu ahandaga kiu no kio akagetha. Asante. Thank you muno muigai na Ngai witu arokurathima gwenda okoria maundu mere tugithie kurekia njuge undu wa mbere kuma muthenya uria kambuni ya Lesedi yanekirwo na umuthi tutanarikia haha ni gukorwo ndeta director bona Joyfrey Kiragu Jeff onake ni aroka haha nigetha atuhe party yake ondu ni maundu maingi muno maritio na ni kwenda kumwira andu Ngai ti andu othe makire hinya wa kumira uguo turaumira na tukauga maritwa maitu ni manekirwo haria iguru reke twarie uma uria tuwi no ni kwenda kumwira undu umwe kundu guku turi wabici ino ndiri yahingwo kuma muthenya uria Lesedi yanekirwo. Point number 2 kurina guku kwina title deeds nyingi muno cia customer citagiritwo na no tukumwihoya ona inyui mwagurire ukai mugire title cianyu. Undu wa gatatu korwo kambuni ino irari na mubango wa kuyandu no ria andu marakiragwo ati mendagirio plot citariho na ni tukwenda umuthe ni twathikiriria maundu maingi muno kuma kuri andu aria mara complainaga na ugakora ati nginya kwi mundu urari handu kando akienda kuhuthira customer nigetha ma pull down kambuni imwe no ngwire murata wakwa ndungiambarara ni tondu wa kunina aria angi no wambarare ona hatari mundu uninite koguo ri umuthe ni ndauga na nikio gatuma tuke live twi wabici ya Lesedi haha Thika tukwire atiriri we wi hau angikorwo ni ugurite na Lesedi nginya kuri andu amwe mone mahetwo title ndaiguaga nginya makihura thimu hihi title ira ndaheirwo ni ama gutiri undu ungimenya kana ni ama utangithie wike search na uma ni ati title iria waheirwo ni title ya ama undu ungi wa muico title iria ciri guku umuthe ni nyingi muno kuri andu nginya maugite matikuriha to ne maraiguire kambuni ni atuika naigiriro igenyo murata wakwa ngwire atiriri we no wagurire na kambuni igikurutira title na no ukorwo tigetie 50,000 uke ugire title yaku ni uko no gwingikwira uke wike angikorwo kambuni ndiraheana title njega riu wina kihoto gia kunyita title iyo uthie nayo borithi uge ne ndathire kwa Lesedi ngigura mugunda na ndiaheirwo ki title deed njega nigetha twarie matutari na uhoro kambuni niretekira mahitia mayo ati hindi iria yari iheane title ndiahotire kuheana na ihinda riu na twakua mahitia macio na ona kambuni yetekira he handu twekirie atia twahitirie iguo muthe mwage tuigirira haria mutuhurage o rucini ri ati urathi nginya kwandika post ene ukaigwa mundu agwita mukora na ndukire na thina tukiria kora ithuothe ono gukora tukoraga maundu ona maya no gutukora maratukorire ndimwire atiriri inyu mwi hau kambuni ya Lesedi ihaha Thika wabici ciao ni hingure mirango every time angikorwo ngoro-ini yaku ni uraigua wina thina na kambuni ya Lesedi wirehe nginya wabici wa muico nduri wagura ona ndui Lesedi niki no ngigebia ta ko ndungigura no na ni njui no ngigebia mbeca ndungigura guku na we niwe uratuhura muno gwenda gukwira Ngai ndangikuhe kiria uthuire niguo Ngai aheaga mundu kiria endete angikorwo ni urenda mugunda tiga gutuhura tiga kuhura karangu tiga kuhura muigai kuria ukuiguithika ati nikuo kwari kwega uthie ugure thi ugure na ugitiga gutuhura tu ni twaria na customer na mundu wothe wina complaint ena kihoto gia guka ndiraiguire nginya makiuria uhoro wa nyumba
ndahetwo haria kabati ndiaheirwo githario iri oho no na umuthi no yakwa murata wakwa reke kwire nyumba ndiathirire nyumba iri o hau na Ngai arokurathima Jeff tondu ukihe hari rebo itari na hindi iria waheire Ngai agithii na mbere na kuhe irathimo nyingi koguo no ukorwo ndunyonaga ngiikara kabati no na umuthi ona mutongoria wa bururi uria wikuo umuthi ndakomaga kuria arakomaga mbere mwathani ni amurathimire na kungi amen na nikwendaga Jeff oke agithii andu aya na marerie na amere hanini uhoro wa project hiyo na nĩ thikũ cigana icio amahe nigetha makorwo mona thikũ cio karibu hapa Jeff wetagwo Jeff na niwe murugamiriri munene wa Lesedi Group na Lesedi Group ndimwira ikoragwo i Lesedi Homes na Lesedi Developers riu nio meitaga Lesedi Group. Jeff geithia andu aya nĩ maiguĩte ndeto ciaku mĩthemba mĩingĩ na maiguĩte story ciaku mĩena mĩingĩ no uma nĩ atĩ kĩrĩa ũkũmera kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 90 gĩgũgũthikĩrĩria na kĩmenye Jeff no. Over to you. Thank you muno Karango na nĩ wega nĩ ona gũka ũrĩa woiga Lesedi kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩ andũ aingĩ mũno matũ advertising Lesedi kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩ na andũ aingĩ mũno tũrutĩte wĩra no na kwĩ title nyingĩ mũno nĩ nyumuheanĩte na maũndũ magagĩthiĩ ũrĩa mathiĩte project imwe ĩkarehe thĩna andũ makariganĩrwo nĩ ici ingĩ project imwe ĩkarehe thĩna andũ makariganĩrwo nĩ ici ingĩ ciothe tũheanĩte magafocus na ĩyo ĩmwe na no nyende kwĩra andũ tondũ nĩ twaririe Karango na Muigai na Kĩongei na arĩa angĩ of course mwĩna mbara cianyu nĩ ũndũ wa maũndũ manyu na thũ cianyu na kĩĩ na no igerio na kũrehwo kwĩ Lesedi na kĩĩ andũ magĩciria nĩ tũkũhinga no nĩ ndamwacugire ũndũ ũmwe harĩa tumĩte nĩho haraihu na nĩ tũragerera maũndũ maritũ mũno niĩ mwenyewe na Lesedi na andũ othe a Lesedi aruti a wĩra na andũ arĩa angĩ othe no I believe the right thing to do na ũrĩa tũkuma haha nĩ kũneana title iria tũtaneanĩte na hatirĩ ũndũ ũngĩ wa kuma kũrĩ kambuni ingĩ ciagereire maũndũ ta maya no ũrĩa mekire the next thing they did nĩ kũhinga mĩrango na no ũkorwo wĩ ũndũ raithi mũno gwĩka thaa ici no tondũ tũtirĩ na ngoro ya gũtunya mũndũ na ũguo mauga nĩ ndathikĩrĩria mũkĩaria andũ nĩ magĩire ũiru mũno na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcoka harĩa na njĩra ĩraihu na hĩndĩ ĩrĩa wĩ harĩa gacũngĩrĩria gĩtĩ tu ũguo andũ nĩ marorete na kwĩ maũndũ mangĩ ona itangĩaria haha no ona andũ arĩa ndĩrenda kwaria nao rĩ nĩ mũndũ wothe ũgũrĩte na Lesedi na ndanetwo title yake gĩtĩ tu ũndũ ũcio nĩyo tũrorania nayo otherwise hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũthiĩ andĩke kaũndũ ka Jeff kana andĩke kaũndũ ka Lesedi ona mũndũ ũtarĩ wagũranĩte ona mũndũ ona angĩgĩa mbia ũguo mauga ndangĩgũra na ihenya na gũtirĩ kĩndũ tũrorania nake kiugo kĩrĩa gĩkuma kĩa mbere rĩngĩ nĩ kũnuma na hatirĩ ndarĩ na any proof atĩ kana fact atĩ nĩ ndĩunyanĩte kana nĩ ndĩmũtunyĩte no kwaria na delay real estate ĩ maũndũ maingĩ mũno na ndĩraria on behalf ya kinya kambuni ici ingĩ tondũ kambuni nĩ nyingĩ onga no niĩ ndĩrendia mĩgũnda ndĩrika ĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere ta rĩu rĩ ndĩmũheire case example ĩno na nĩ one of the project ĩna issue ndamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wanyendeirie rĩ nĩ athire twarĩkania tũtana transfer mũgũnda rĩ agĩkua githĩ ndikwĩrire legally na kĩwatho rĩ ndũngĩ transfer mũgũnda wa mũndũ ũtarĩ ho githĩ tu he process ĩthiaga na mbere ĩtagwo succession na andũ aingĩ na rĩngĩ client amwe no mamenye ũrĩa gũthiaga angĩ matingĩmenya koguo nĩ kũmera no ngorwo ndĩmerĩte title yanyu ngũruta na thikũ 30 na nemwo rĩngĩ nĩ tũmaũndũ twa happen hau gatagatĩ no kuga ndinamũne title deeds kũringana na timelines iria twaranĩirie rĩ ti kuga atĩ nĩ ndatunya mũndũ na ngwĩciria ũrĩa andũ amwe maribotete ndeto ĩyo rĩ na nĩ ngwĩrire niĩ kuma ndaciarirwo ndirĩ ndona bilioni ĩmwe ona ndingĩmenya ĩhana atĩa na no wega kwaria tondũ hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio wekĩrirwo rĩ
we nĩ ũĩ ona we Muigai nĩ ũĩ niĩ ndiarĩ around nĩ ndege ndoire thiũka gũkũ to sort maũndũ maya na andũ arĩa ingĩ nina ũhoro ũyũ wothe na ũrĩ nĩ clients gũtirĩ mũndũ ũngĩ tondũ aya angĩ mekwaria nĩ ũiguire nĩ waria here's the basis so niĩ acio client othe aleseni okorwo nĩ nyũmba ũgũrĩte okorwo nĩ buroti ũgũrĩte ndũgakorwo na wasiwasi just ignore the media ignore kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrona social media tondũ andũ me maũndũ maingĩ mũno so the only way to find the truth na ũrĩa ũngĩmenya atĩ our side of the story nĩ gũka ofici tũtirahinga ofici tũtibangĩte kũhinga okorwo kwĩ mũndũ ũreciragia nĩ ekwambatĩra nĩ kũgũithia lesedi na njuge ũndũ ũmwe tondũ andũ mena maũndũ maingĩ mũno anga nĩ hingũrĩte kambuni ikuaga no media ĩripotaga kĩrĩa ĩrenda for clicks and views gũtirĩ handũ hangĩ tũhingũrĩte kambuni na hĩndĩ ĩrĩa tuma mũcemanio na andũ acio a project ĩyo rĩ he kĩũria ndĩmũririe na nĩ mũma ndamũria atĩrĩ tondũ andũ marauga tũrendia double allocation kana buroti mũkendie maita merĩ ndĩmũririe hau angĩkorwo mahe mũndũ inyuĩ to mũrĩ haha project ĩyo wenderio buroti ĩmwe maita merĩ arũgame thaa ici nĩ kũrĩ mũndũ ũrũgamire gũtirĩ tũtingĩka ũguo it is not ethical tũtingĩtĩkĩra na ndutaga wĩra na andũ very decent tũtingĩtĩkĩra gwĩka mũndũ ũreciragia lesedi nĩ ĩgũthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa kana tũkire kana atĩ tondũ mbara ĩno nĩ nene mũno tũtikũhotana nayo you are very wrong lesedi ona ĩkuma out of this mess tũkuma ndoro-inĩ ĩno twĩ even more stronger so client aitũ tondũ rĩngĩ inyuĩ nĩ inyuĩ tũngĩarĩria mũndũ ũgũrĩte na inyuĩ please come to the office angĩkorwo rĩngĩ ndũrĩ waheo title project yaku tũkwĩre what has caused the delay na njuge ũndũ ũngĩ karangũrĩ tũngĩthire ikũheana title ndĩramini atĩ mũndũ nĩ endairio wĩra nĩguo no tũthire nĩ ũndũ wa reasons tũtangĩthiĩ kũiga media-inĩ na mũtũhe tu chance tondũ kambuni ĩno tũmĩrutĩte kũraihu mũno na ndingĩenda kuona ĩkĩgwa kana tũhinge kana kĩ na mũtũhe chance tondũ na rĩu ndĩrarĩria clients aitũ na arĩa prospective clients tondũ nĩ megũgĩka mũtũhe chance mũtũhe a good environment na nĩ ndamwacũire hĩndĩ ĩrĩa tuonanire harĩa Windsor gũtirĩ mũndũ gate mbia ciake lesedi na tũtirĩ tũikare nawe handũ thĩ tũgabanga ũrĩa tũgũkinya mũndũ githĩ tiguo koguo clients ignore what you see ignore what you hear please come to the office we are ready to tell you our side of the story na kwĩ maũndũ maingĩ tũtangĩtinda tũkĩaria haha no gũka ofici we are here githĩ thaa ici mũtikorire ofici angĩkorwo nĩ mani andũ twatunyaga rĩ the easiest thing to do yarĩ rĩngĩ kũhinga ofici but we are here please come to the office listen to us listen to our side of the story and we'll clear the air otherwise the media thaa ici especially Facebook ĩtũmĩkaga gũthũkĩria andũ marĩtwa gũthũkĩria andũ biacara na gũtirĩ hĩndĩ raithi gũcoka harĩa thĩ ta hĩndĩ ĩrĩa wĩ harĩa gacũngĩrĩri na rĩngĩ kwĩ mũndũ ũreciria atũrũnda nĩguo gũthiĩ harĩa igũrũ na tũtiĩhithĩte na nĩ njũĩ gwĩ kambuni nyingĩ mũno in the past cianagerera handũ ta haha no handũ ha gũsort issue ĩrĩa ĩho rĩ cigathiĩ thĩ na igathiĩ na mbia cia andũ we are not going to do that na even for the future of the industry ya real estate area ĩrĩtwa rĩũru mũno will clear this mess up na nĩ njũĩ ona tũkuma ndoro-inĩ ĩno twĩ even stronger promise wa mĩki na andũ arĩa tuma nao ũhoro wa title he thikũ wa mera ĩrĩa megũtũhe tondũ ona nĩ maragĩtũthikĩrĩria rĩ no nyende coke wega mathikĩrĩrie marĩ o haha clientation nĩ tuonana harĩa Thĩka Coconut Grill ona tũrĩ o haha Thĩka na tũiguithania 45 days tũkorwo tũmanete title ciake na tũiguithania ona nĩ mahoera githĩ kuona pastor akĩhoera hau nĩ manginya nĩ mahoera na no ndagĩkena but bottom line nĩ gũcũthi you don't run away from a problem you look for a solution and that is exactly what we are going to do so mũndũ ũtagũrĩte na irio please ũguo waigua ũgĩthiĩ kwandĩka kaũndũ tũtirĩ twagũtunya rĩ na rĩngĩ nĩ title ndithĩĩte rĩ na acio ndĩrauga tũtirĩ twagũtunya rĩngĩ ũkuona mũndũ ona ũtarĩ wagũra na ithuĩ nĩwe wa mbere kũnuma kana kũruma lesedi kana gũtũhoera ũru please take time whatever issue whatever project we've not delivered nĩ tũkũdeliver na lesedi ndĩgatunya mũndũ na tũgũkorwo haha in fact it's a good thing that maũndũ mamwe nĩ meyumĩria
Tondũ sometimes ũkĩdeal na andũ you have to do a lot of andũ angĩ na nĩndakwĩrire nĩ mbia mendaga matiga magetha kaũru kamwe tu wĩnako magakwĩra gaka nĩngũgaikia mĩhiĩ na that is what has happened. So mũndũ wothe ũtonete title SED nĩekuona na athuri aya ndigwĩciria twaikara handũ tũgabanga ũrĩa tũgũtunya mũndũ. So please mũtũhe time na client ũtonete title nĩ title ndileĩte no ti rĩera wendeirio tũtiũĩ ũrĩa mũndũ endagia rĩera na amwe nginya nĩ makĩte na twĩna so many clients mangĩũka haha mauge twamna mahe growth na kĩ. So give us time, we'll deliver. Na ta kambuni iria ciarĩho kaũndũ ta gaka keyumĩria magĩthiĩ thĩ rĩ, we will not do that. We will sort the problem that is there na tũthiĩ na mbere. Asante sana. Tutirĩ na ũndũ ũngĩ ithuĩ kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ ũma nĩ atĩ ithuĩ ona korwo twĩ mbere ya gĩtĩ kĩnene kĩa ũnene kĩa Ngai ĩyo noyo ma ĩrĩa tuma nayo ma nĩ atĩrĩrĩ Jeff arĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa RSD ithuĩ tũramwĩrire angĩkorwo nĩwe ũhĩtĩtie etĩkĩre mahĩtia make na mahĩtia make nĩ atĩ ndarakoretwo anete client ake title deed ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na tondũ we mwene nĩ commit mbere ya client ake ona acio angĩ othe na nĩkĩo tuoka live atĩ andũ othe arĩa makoretwo makĩgũra kũrĩa gũkoretwo na ndirĩ nĩ mũkuoya title deed cianyu nguga Ngai wa mwera mũrathima nake mũndũ wothe ũgũrĩte na title deed yake ĩgũkũ wabici ũkamwana witũ ũgĩre tũtirĩ na maũndũ maingĩ mũigai na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mathererwo nĩ ũhoro ũyũ wabici cia RSD cikoragwo haha Thika nyũmba ĩno ĩtagwo atĩa Thika Basa gũkũ ũkakuma rũciũ ũkotarĩrio harĩa title yaku ĩkinyĩte ũkaũrore kana title yaku already nĩ nyumu niwe ũtowete Ngai witũ aromũrathima mũno na namba ya RSD ya thimũ nĩ ĩrĩkũ ndĩmahe nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũngĩenda nĩ tondũ wa mũndũ wothe wĩna kĩũria nĩtikuo mũigai witũ nĩ tondũ wa mũndũ wothe wĩna kĩũria reke ndĩmũhe namba na namba nĩ 07 ĩnĩ no wene 0727 ona tũkũmũhe ya Jeff 629 386 especially client ũngĩkorwo ũkinyĩte handũ rekia tũmĩre 0727 629 386 ĩyo nĩ namba ya Jeff angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ project ĩnĩ wagũrire gũkũ kwa RSD mwana witũ ũtanamba gũthikĩrĩria ndeto icio ingĩ ũka gũkũ na no warie na Jeff nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ nĩ wagĩa na anja ya kĩũria gĩaku wabici ciao ci haha Thika Basa namba ya Jeff wa RSD hau ya 0727 629 386 tutinamũhe ya kambuni twamũhe namba personal ya Jeff nĩgetha mũndũ wothe wĩna kĩũria mwana witũ ũtanamba gũtũhũra ũtanamba gũtwĩta mĩkora o toguo ũragĩtwĩta nĩ twagĩkorire na Ngai witũ arogocwo tondũ nĩ twĩkorete tondũ tũtiĩ hĩndĩ twatanyaga no mũgatwĩta ũguo nĩ gwĩkora twĩkorete ho namba ya Jeff no ũmwarĩrie ya 0727 629 386 Ngai witũ aromũrathima mũno na mwĩke wega ngwĩciria ciũria ciothe nĩ twamũcokeria na tũkuga atĩrĩrĩ ma ona ĩngĩithwo ona ĩngĩumbĩkwo irima no ĩkeyumĩria no ngĩaka nyũmba ya mahiga thangari igũrũ thangari no ĩgatũra mahiga ũguo nĩguo mekoragwo ĩhana ũguo tũratũragia ũhoro wa ma hakwa niĩ mwene tũmũhe ũhoro wa ma ta ũcio tũramũhe na inyuĩ matue matua manyu tondũ iherithania nĩ rĩa Ngai na nĩ gwĩtigĩra Ngai gũtũmaga mũndũ atũre na ahote gũtũrania na andũ arĩa angĩ. Thank you so much.